ndiguku thino Jesu agĩũka indĩka korwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa watũthurire. Ngetwo Bishop John Githire na ngakena nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ngakena nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai ona ngakenio nĩ kũhonokio na gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na tũranyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe ithuĩ tũrĩ gũkũ thĩinĩ wa studio cia Theophilus Church, na nĩ kũrĩ andũ tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube, kũrĩ andũ tũrĩ nao mwena-inĩ wa Facebook na arĩa tũrĩ nao mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Inyuothe mwĩ karibu sana nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai na tũigue kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũgoce Ngai ũrĩa we. Tũtanaingĩra harĩa tũgũthoma ũguũrie thĩinĩ wa Isaia 59, Isaia 59 thĩinĩ wa raini ya 14. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi mwega, we ndũcenjagio na hanini ona kana ũkagarũrũka. Nĩwe twĩhokete na nĩwe tũgũtũra twarĩtio ũhoro waku, tũtekũgarũrwo meciria nĩ kĩrĩndĩ kana nĩ thĩ ĩno tũtũũraga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya twagomana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku na twaria mũgambo waku. Kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo mũrĩithi mwega. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndahoya kũririkanwo nĩwe, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe megũkorwo magĩthikĩrĩria kiugo gĩaku, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa othe megũkorwo makĩrorera na magĩthikĩrĩria TV-inĩ cia Theophilus, Jehova Ngai kĩgongona kĩa Mona Theophilus FM, othe ndamaiga moko-inĩ maku marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Reke mũgambo ũyũ ũkinyĩrĩrie andũ othe nĩgetha maũigue na maũmenye na maũtaũkwo, na nĩgetha rĩtwa rĩaku tũtũre tũrĩambararĩtie na tũrĩtĩĩte mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 59 na ndĩrenda ũingĩre na niĩ harĩa kamũraini-inĩ ga 14. Arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene namba cia gũtara nĩ 874, namba cia hau kĩanda. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia o rĩngĩ, chapter number 59 verse 14. Nĩho tũkwambĩrĩria, no ũthome ũrĩkie, nĩ tondũ ithuĩ no tũremwo kũrĩkia wega nĩ tondũ wa mahinda. No gũtirĩ mathaa manyinyi na gũtirĩ mathaa maingĩ. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai witũ nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, naguo ũhoro wa gũtua ciira na kĩhoto nĩ mũhotomie, o naguo ũthingu ũgaikara ta wĩhandĩte handũ haraya mũno. Nĩ ũndũ ũhoro wa ma nĩ ta ũgwĩte njĩra-inĩ, naguo ũrũngĩrĩru ũkagĩrwo mweke. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩkĩ kĩaririo nĩ mũnabii Isaya, na nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa nene, the major prophets, ataranĩirio na Jeremia na arĩa angĩ na Zekaria na arĩa angĩ. Na Ngai nĩ Ngai nĩ tondũ araria ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Isaia nĩ arathire ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo, na Isaia nĩ arathire ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro kĩa mũthiro wa thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wa gũtua ciira
na kihoto nĩ mũhotomie. Ũhoro wa gũtua cira ũrĩa wagĩrĩire nĩ mũhotomie. Ndĩrenda kwaria direct kũrĩ Worldcoin. Nĩ mũmisuse ciana citũ na nĩ mũmisirindĩte ciana citũ. Nĩ njũĩ nĩ mũninanaga na nĩ mũgeranaga ngero. Na nĩ ndahoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na Ngai ũrĩa ũiguaga. Tondũ maũndũ maya nĩ tũmonete na nĩ tũmaiguĩte na nĩ tũmathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tigai kũhĩka ruo. Anake aitũ na airĩtu aitũ na atumia na athuri. Tigai gũteng'erera mbeca. Tigai gũteng'erera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na nĩguo tũrathomire ira. Rekei tũtige gũkorokera indo cia thĩ. Tondũ ndũrĩ kũndũ ũngĩroria kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Worldcoin. Ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ kũmathita. Tondũ kĩhoto nĩ kĩhotometio nĩ mbeca. Nĩ kũingĩrio mũraingĩrio hoi-inĩ wa ngoma. Nĩ gũtaranĩrio mũrataranĩrio hamwe na itari-inĩ rĩa andũ arĩa marekĩrwo mark ya 666. Nĩ wega kwanĩrĩra wa kũigua wa gũkararia wa gwĩtĩkie. Nĩ tondũ ihinda rĩho rĩa kwĩra andũ na ihinda rĩho rĩa kwĩrira. Ihinda rĩho rĩa ngwĩre na ngũririkanie gũtua cira na kĩhoto nĩ kũhotomie. Ndũrĩ kũndũ ũngĩroria makambuni manene marĩa mena mbeca. Ndũrĩ kũndũ ũngĩroria athamaki arĩa mena hinya na arĩa marĩ igweta. Ndũrĩ kũndũ ũngĩroria andũ arĩa marĩ hinya na arĩa maikarĩire itĩ. Ti kuuga kũrĩ andũ marĩ wathani-inĩ matoĩ ũhoro ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ mekuo moĩ ũhoro ũyũ. No nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ Ngai ya nda. Nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ Ngai ya irio. Nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ Ngai ya mahaki. Cira ũkahotomio. Cira ũngĩtuo na kĩhoto ũkahotomio. Ariũ na arĩa ithe witũ. Ũthingu nĩ gũikara wĩhandĩte haraya. Andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra mahinda maya. Nĩ megũikara kũraya na maũndũ marĩa maroimĩra na maũndũ marĩa maroka. No ririkanai gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ. Ririkanai nĩgetha ũndũ ũyũ wĩkĩke na ũhinge. Kũrĩ document isainĩtwo. Kũrĩ marũa maheanĩtwo. Ndingiuma haha thiĩ bũrũri wa Uganda ngambĩrĩrie wĩra na wa kwendia mbembe. Ndingiuma haha thiĩ bũrũri wa TZ ngambĩrĩrie wĩra wa kwendia marĩthũ kana macuka. No nginya nũmĩrĩre the right procedure na protocol ya bũrũri ũcio ũrĩa thiaga. Ngai witũ aroteithia andũ arĩa marĩ wathani-inĩ. Matikae kũhotomeria anake cira na kĩhoto. Matikae kũhotomeria airĩtu cira na kĩhoto. Matikae kũrĩa na kũnyua mariganĩrwo nĩ acũcũ akũrũ matarĩ ũndũ moĩ. Maraiguo 7,000 na 8,000. Matikae kũriganĩrwo onao nĩ maciarĩte nĩ marigithathĩte. No nĩ megũikia ciana ciene ruo-inĩ na ũgwati-inĩ. Onawe ũguo ũraikia ciana ciene ruo-inĩ na ũgwati-inĩ waya gũkaga gũtuo nĩ ciana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ũrahotomia ũtũũro wa mwanake ũyũ. Ũguo ũrahotomia ũtũũro wa mũirĩtu ũyũ. Kana wa mũthuri ũyũ kana wa mũtumia ũyũ. Onawe ti mbegũ njega wahanda. Ũigue na ũnyite. No taũkwo mũno. Nĩ cira ũhotometie wanake aya. Nĩ cira ũhotometie wa airĩtu aya. Nĩ cira ũhotometie wa athuri na atumia na anake na airĩtu. Tũtiũĩ kũrĩa hinya wa maitho ũratwarwo. Kwambĩrĩirie kaũndũ kanini mũno nĩguo ndĩrageragia kũrũthĩrĩria. Gũkĩambĩrĩria kwĩrwo higo nĩ irendio. Higo ciĩna mbeca. Maini nĩ marendio. Mwathani arogocwo mũno. Andũ mekwĩyendia nginya menine. Andũ mekwĩyendia ciĩga ciao nginya menine. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũthingu kũrũgama na ũthingu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai kũrũgama na andũ ake kũna. Nawe ũrũgame na kiugo kĩa Ngai kũna. Tondũ kĩhoto nĩ kĩhotomie. Tondũ cira wa mũthĩni nĩ mũhotomie. Ũrarũthĩrĩrio ũkĩona 7,000. No ndũrona irima rĩrĩa ũngĩikio rĩa ndaimono ũremwo nĩ kwĩruta. Ngai iguatha cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No harũre madaraka arĩa othe me mawabici arĩa matongoretio nĩ Ngai ya nda. Twagĩra mathomo manyu gĩtĩo. Twagĩra ũnene wanyu gĩtĩo. Mwakorwo mũtiĩrũĩrĩra na mũtiĩrũgama. Ithenya-inĩ nĩ tondũ wa anake aitũ na airĩtu aitũ. Ona nĩ tondũ wa aciari aitũ arĩa matarĩ ũndũ moĩ.
turagira degree cianyu gitio PhD cianyu twaciagira gitio na ndaciagira gitio ndongoretio ni hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru itegwĩtigĩra na ũtekũmakia na ndũrĩ kũndũ ũngĩndoria no nĩ wega kĩhoto kĩa Ngai kĩrũgame ta kĩhoto kĩa Ngai nĩ wega hinya wa Ngai wonekane ta hinya wa Ngai nĩ wega thayũ wonekane ta thayũ atĩ naguo ũhoro wa gũtua cira na kĩhoto nĩ mũhotomie o naguo thingu ũgaikara ta wĩhandĩte haraya mũno nĩ ũndũ ũhoro wa ma nĩ ta ũgwĩte njĩra-inĩ ũhoro wa ma nĩ ta ũgwĩte njĩra-inĩ kĩrĩa kĩronganio nĩ thahabu na betha kĩrĩa kĩronganio nĩ ũtonga macindano marĩa marĩ kuo nĩ manũhakĩtwo mbeca nyingĩ na nũhakanĩte mbeca nyingĩ nigetha mĩĩrĩ ya anake na airĩtu yanangwo nigetha mĩĩrĩ ya atumia na athuri akũrũ yanangwo no narĩo igũrũ nĩ rĩkũrũgama naguo hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana na kĩrĩa wamũkĩrĩte na moko maku gĩgũtũma ũre maitho mũthenya barigici kĩrĩ kĩa mahaki tondũ maandĩko moigĩte mahaki matũmaga mũndũ ore maitho Ngai arokwagithia thayũ na arokwagithia gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njĩtagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra taitũ reke yambe ĩikare kando ũthikĩrĩrie ngĩaria ta Mũkenya no thikĩrĩrie ngĩaria ta mũndũ wa Ngai ndeithĩtio nĩ hinya na Roho wa Ngai ngĩrĩrĩra rũrĩrĩ ngĩrĩrĩra ciana cianake ngĩrĩrĩra ciana cia airĩtu ngĩrĩrĩra athuri akũrũ na atumia akũrũ na Ngai nĩ ekũigua na nĩ egũtũhingĩria ũthikĩrĩrie maandĩko ũrĩa maroiga thĩinĩ wa mũraini wa 14 Isaia 59 na tũnyitithanie na mũraini wa 15 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ naguo ũhoro wa gũtua cira na kĩhoto nĩ mũhotomie o naguo thingu ũgaikara ta wĩhandĩte handũ haraya mũno nĩ ũndũ ũhoro wa ma nĩ ta ũgwĩte njĩra-inĩ naguo ũrũngĩrĩru ũkagĩrwo mwĩke nĩ kwagĩte ũrũngĩrĩru na bũrũri witũ wa Kenya ũkahana ta ũirigũrĩirwo ĩgatuĩka tarĩ dumping site ya maũndũ mothe ma ũndaimono ĩkahana tarĩ dumping site ya maũndũ mothe ma ũcaitani andũ mageria kũgeria kana nĩ ũraruta wĩra maroka Kenya andũ mageria kũgeria ũragũri gwĩka practice ũragũri kana nĩ ũraruta wĩra maroka bũrũri wa Kenya nĩ twarega na twetia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na ndetia thakame ya gatũrũme ĩrĩa tuangaga mahinya mothe ma ndamathia ici ĩrĩa tuangaga mahinya mothe ma saitani na ĩrĩa tuangaga mahinya mothe ma mũcukani Ngai arotũiguĩrĩra tha Ngai aroiguĩrĩra anake aitũ tha Ngai aroiguĩrĩra airĩtu aitũ tha ona aciari aitũ Ngai aromũiguĩrĩra tha roho wa kwaga gĩa kũrĩa roho wa thĩna roho wa mĩnyamarĩko ũtũmĩte andũ mendie ciĩga ciao cia mwĩrĩ Ngai tũiguĩrĩre tha andũ mekwĩendia menine rĩu megũcoka manyitie andũ ao mambie kũmendia o Ngai arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũraini wa 15 ĩti-itherũ ũhoro wa ma nĩ wagĩte o kwaga nake mũndũ ũrĩa ũthemaga ũũru agatuĩka ta etwarĩrĩirie mũtego-inĩ nake Jehova akĩona ũndũ ũcio ũkĩaga kũmũkenia nĩ ũndũ gũtiatuanagĩrwo cira na kĩhoto Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno Ngai witũ arotũhotanĩra mũno we ũrathema ũũru ũragũkora gwaku mũciĩ ũkerwo kũrĩa kwĩna 8,000 kũrĩa kwĩna 10,000 riboti ĩyo ya gũkinyĩra gwaku mũciĩ ũgetwarĩrĩria ũgwati-inĩ ũgetwarĩrĩria thĩna-inĩ ũgetwarĩrĩria ruo-inĩ no nĩwe wetwarĩrĩria mũtego-inĩ ũyũ tondũ saitani ategete mĩtego yake nĩguo ndĩramwĩrire mũthenya wa ira ndĩramwĩra ategete mĩtego yake ta ũrĩa andũ mategaga nyoni no nĩngwenda kwarĩria meciria ma mwanake ũyũ nĩngwenda kwarĩria meciria ma mũirĩtu ũyũ tiga gũtongorio nĩ irio cia rwĩga rũmwe ng'aragu ĩno wĩnayo Ngai witũ nĩ omĩthengie Ngai witũ nĩ egũkwĩhokera maũndũ manene Ngai witũ nĩ arĩ na ũrĩa kũharĩrĩirie mĩtego ĩno ũtegeirwo tuĩka wa kũrũga mĩtego ĩno ariũ na arĩ ithe witũ tuĩkai ya gũtagarara mĩtego ĩno tondũ Jehova nĩ agĩte mũndũ wa kũmũkenia nĩ agĩte mũndũ wa kũmũtungata andũ arĩa othe mena iganda na andũ arĩa othe mena hinya na andũ arĩa othe mena ũhoti nĩ magarũrũkĩte aingĩ ao makoima njĩra-inĩ cia Ngai aingĩ ao nĩ matiganĩte na njĩra cia ũthingu na ũtheru makagarara watho makehithĩra ciana cianake magatuĩka mĩtego ya ngoma magatuĩka mĩtego ya saitani nĩo maratega anake nĩo maratega airĩtu nĩo maratega athuri akũrũ na atumia akũrũ na marategwo na irio cia rwĩga rũmwe mũndũ ũgwĩtwo Esaũ
urigithathi weherire moko-inĩ make nĩ tondũ wa nda, urigithathi weherire moko-inĩ make nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Kũrĩa na kũnyua nĩ kũreheria ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Kũrĩa na kũnyua nĩ kũreheria urigithathi ariũ na ithe witũ. Kũrĩa na kũnyua nĩ kũratũma ngwatanĩro na mũndũ ya mũndũ na Ngai yage, tondũ mũndũ arahenererio gĩa kũrĩa na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua agekora nĩ ingĩra mũtego-inĩ. Ta ũrĩa nyoni ĩtegagwo, ndĩramwĩrire mũthenya wa ira itagĩrwo kamũcere ĩgakurumanio na kĩrai, no nĩ ngwĩtĩkia ihinda ti thiru thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndĩretĩkia ĩna ihinda heya gũgũthambia na gũgũtheria na gũkwamũra nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, atĩ nake Jehova akĩona ũndũ ũcio ũkĩaga kũmũkenia. Ngai ndakenetio nĩ ciĩko citũ. Ngai ndakenetio nĩ mawĩra marĩa tũraruta. Ngai ndakenetio nĩ waganu witũ. Ngai ndakenetio nĩ kwaga kũmwĩhoka, akĩaga gũkenio nĩ maũndũ macio. Gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tarekei ndĩmwĩre, kũrĩ mũrimũ mũũru mũno gũtuthũka, noguo nĩguo Ngai anjarĩirie na mũgambo mũnene. No nĩ ngũhoya Ngai, arĩa othe moimagarĩte magathiĩ raini-inĩ nĩ tondũ wa mathĩna, Ngai wĩ ũheanaga ihinda, mahe ihinda. Ngai wĩ ũgarũranagia maũndũ, garũrania maũndũ. Ngai wĩ ũcenjanagia mũtũrĩre wa mũndũ, cenjania mĩtũrĩre ya andũ aya. Wĩgocithie nao nĩ tondũ nĩ andũ aku. Rĩrĩa andũ aya mataroĩ matiroragio, no rĩu tondũ nĩ mamenyete na nĩ maiguĩte mũgambo waku, Ngai maiguĩrĩre tha nĩ megũkũmenya na nĩ megũkũmathia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ti-itherũ ũhoro wa ma nĩ wagĩte o kwaga, ũhoro wa ũthingu nĩ wagĩte o kwaga, ũhoro wa Ngai nĩ wagĩte o kwaga. Nake mũndũ ũrĩa wĩthemaga ũũru ũcio ũragũkora nginya gwaku nyũmba. Mũndũ ũrĩa wĩthemaga mĩtino ũgũkoraga nginya wĩ gĩtanda-inĩ. Mũndũ ũrĩa wĩthemaga maũndũ marĩa matamũkenagia wĩkoraga maũndũ macio nĩmo ũracemania namo. Ũguo nĩguo Ayubu oigire, na ũhoro ũcio no ũcokeretwo na njĩra ĩngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kũherethu, mũndũ ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka na kũnyitĩrĩra anake aitũ, kũnyitĩrĩra airĩtu aitũ, kũnyitĩrĩra athuri na atumia na anake othe arĩa meho nĩ tondũ wa kũhĩngĩcwo nĩ ngoma. Ngai arotũma mĩtego yothe yambĩtwo yage kũgwatia anake aitũ na ciana citũ. Twathĩrĩria ciana citũ muoyo-inĩ wa ũthamaki wa Ngai, twamathĩrĩria ũthamaki-inĩ wa gũtũũra, twamathĩrĩria hinya-inĩ wa Ngai. Ndĩramwĩrire roho wa maheni nĩ warahũka bũrũri-inĩ. Nĩ mũkũwĩonera ũthamaki wa maheni nĩ wambararĩte bũrũri-inĩ. Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ na agarũranie meciria maitũ, tũtikae kũhĩngĩcwo nĩ ndaimono, tũtikae kũhĩngĩcwo nĩ amena Kristo, tũtikae kũhĩngĩcwo nĩ arĩa mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ngai arogũteithia na gwĩke wega. Tũranyitanĩra nawe ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na njĩtagwo, njiguaga makĩnjĩta Archbishop John Githiri. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩona ũndũ ũcio ũkĩaga kũmũkenia, nĩ ũndũ gũtiatuanagĩrwo ciira na kĩhoto. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa raini ya 16, ningĩ akĩona atĩ gũtiarĩ mũndũ mwerekereru, na akĩgega nĩ ũndũ wa ũrĩa gũtarĩ mũteithũrani, tondũ ũcio agĩtambũrũkia guoko gwake we mwene nĩguo kũmũrehere ũhonokio, ona ũthingu wake ũkĩmũtirĩrĩra. Mwathani arogocwo. Mweterera mũhonokio nĩ athamaki matirĩ mũhonokia. Mweterera mũhonokio nĩ masupervisor, nĩ maforeman, nĩ ma-CEO matirĩ mũhonokia. Ngai etereire ona mũndũ wĩna guoko gwatha, no gũtirĩ guoko gwatha gũkuonekana. Guoko kũrĩa gũkuonekana nĩ gwa gũtambũrũka, gwĩkĩrĩrwo kĩrĩa kũrekĩrwo, gũkũnja kũinũkie mũciĩ, ũtige ciana ciene igĩkua, ũtige ciana ciene ikĩnyarirĩka, ũtige ciana ciene ikĩharagana. No kwĩ Ngai ũgũtambũrũkia guoko gwake, kwĩ Ngai ũkwĩgocithia, kwĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene, kwĩ Ngai ũkũharagania ndundu ici, kwĩ Ngai ũkũharagania mĩtego ĩno, kwĩ Ngai ũkũharagania marima maya menjetwo, kwĩ Ngai ũkũharagania mĩkĩre itũ ya maũndũ, arũmĩrĩre ũthingu wake na ũtheru wake, na arĩa mekũmũmathia na manaroho, Ngai witũ nĩ ekũmamũkĩria makaya.
tareke gucokerera ringi kamera-ini ga 16 nigetha unyite. Ningi akiona ati gutiari mundu mwerekereru ta njirai no mwerekereru agicaini marua akiheana document akiheana waki permit akiheana rutha maundu makoneka ta mabangitwo wega no mwerekereru nuyu mwerekereru ukuoneka ukwamba kuria moka gweka atia ukwamba guka kuria moro aruta wira uriku nyonaga andu aria makite furati nene ni uthiaga kuria nyumba ukero tutikombũrithagia kanitha no kerwo kindu guku gutaheagwo kanitha nduheagwo nyumba kanitha ti kundu kuingi ukombũrithagio nyumba ukerwo kanitha ndiheagwo handu ugacoka ukerwo mwene nyumba ndendaga mundu uraiga kirabu ni kuri mawatho bururi ko tari mawatho ni mawira mariko maroka kurutwo ni investors aya ni mawira ni biashara iriko iroka kurutwo ni maundu mariko maroka gwikwo marateithia bururi naki marateithia generation naki marateithia naki itu naki marateithia iretu itu naki Ngai ni atuteithie na atuhonokie na ithuĩ nĩ tũtigai kũgĩa magũrũ maihenya magũteng'era gũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa na kũnyua ndiramwĩrire mũtigakorokere irio nĩ ikũmũikia ũgwati-inĩ mũtigakorokere gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ gĩkũmũthĩnia nĩ gĩkũmũikia irima-inĩ rĩa nduma kũndũ mũtangĩhota kwĩruta. Reke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ kau ga 16 ningĩ akiona atĩ gũtiarĩ mũndũ mwerekereru na agĩkĩgega nĩ ũndũ wa ũrĩa gũtarĩ mũteithũrani no ũngĩtũteithũra ũndũ-inĩ ũyũ ũrĩa ũngĩthiĩ gũkaĩra atũteithũre ũndũ-inĩ ũyũ rĩ ahetwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũtikahumbwo kanua na ihaki ũhumbĩtwo kanua na ihaki ndũngĩhota gũkaĩra rũrĩrĩ ũhetwo bahasha ya brown ndũngĩhota kwarĩrĩria andũ na wĩ mũtungatĩri uhetwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndũngĩhota gũtetera ona mwarĩguo ndũngĩhota gũtetera ona mũrũguo mwathani arogocwo mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa gũtarĩ na mũteithũrani na agĩkĩgega nĩ ũndũ wa ũrĩa gũtarĩ na mũteithũrani tondũ ũcio agĩtambũrũkia guoko gwake we mwene nĩguo kũmũrehere ũhonokio. Haha nĩ Ngai atambũrũkie guoko gwake we mwene ahonokia anake aitũ. Haha nĩ Ngai atambũrũkie guoko gwake we mwene ahonokia atumia na athuri ahonokia ciana nyinyi. Noguo nĩguo twagũtigĩra Jehova ũtambũrũkie guoko gwaku we mwene ũtambũrũkie guoko gwaku we mwene nĩguo gũtũrehere ũhonokio na ũthingu wake ũkĩmũtirĩrĩra ũthingu wa Ngai ũtũtirĩrĩre ũthingu wa Ngai ũtuonekanĩre ũthingu wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ ũthingu wa Ngai ũtũgitĩre ũtũmenyerere maũndũ-inĩ mothe na gũtirĩ mũndũ mwerekereru na gũtironeka mũndũ mũteithũrani arĩa meho nĩ ahũtu moigĩte mokĩte gwetha matiathire Nairobi kwĩrorera nyũmba matiathire Amerika kwĩrorera nyũmba ndaihu matiathire mabũrũri marĩa mangĩ kuona street iria thaka matiathire kuona maria marĩa metubagĩrwo nĩ athamaki mathire gũcaria mbeca ũguo moko mao me empty na manĩrĩirie ciringi ĩrĩa kuma thakame ya mwanake ũyũ moko maya manĩrĩirie ciringi ĩrĩa kuma thakame ya mũirĩtu ũyũ moko maya manĩrĩirie higo iria ikwendio nĩ anake na airĩtu higo iria ikwendio nĩ athuri na atumia ariũ na arĩ ithe witũ mai mwĩthare tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo no nĩ ndĩrakenerera kiugo kĩa Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra Jehova nĩ egũtambũrũkia guoko gwake Ngai arotambũrũkĩria na kĩaitũ moko Ngai arotambũrũkĩria athuri na atumia moko airĩtu ona ciana nyinyi mũrotambũrũkĩrio guoko kwa Ngai kũromũkinyĩrĩra mwĩ kũrĩa mũrĩ tondũ mwetera mũtambũrũkĩrio moko nĩ arĩa mũrothereirie igũrũ na arĩa mwĩ thĩinĩ wa maburi-inĩ mao mamũkunĩkĩte na ũtongoria na maũndũ matiganĩte moko ma andũ acio nĩ ahũtu nda ciao nĩ hũtu itirĩ na kĩndũ cirerirĩria gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na angĩkorwo thakame yaku nĩ kuoneka kũratha kwa nyũmba angĩkorwo thakame ya mwanake ũyũ nĩ kuoneka cirambia gũkoroga nyũmba matirĩ na wĩra waku no guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ ritũ guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ ritũ ariũ na arĩ ithe witũ no ũhotani wa Ngai nĩ ũkuonekana na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke ngũthomere kamũra-inĩ ga 17 nĩgetha ndĩrĩkĩrie. Agĩcoka akĩhumba ũthingu tarĩ gako ga kũgitĩra gĩthũri ona akĩgitĩra na ũhoro wa kũhonokania tarĩ gĩtukũ. Ameni. Agĩkĩgwata ũhoro wa kũrĩhanĩria tarĩ nguo ciake cia kwĩhumba
ona akĩrutanĩria na kĩo ta ehumbĩte nguo ĩrĩa ndaya ya mbara. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kwĩrĩhanĩria wĩ moko-inĩ ma Ngai. Tigai kũnũha mĩoyo ĩtarĩ ũndũ yũĩ. Tigai kũnũha mũndũ mũhũtu. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte Ngai nĩ arĩ ũru o thĩinĩ wa ibuku rĩa nabii ya thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na arĩa maherithagia athĩni ake, ngĩa ciake, arĩa maherithagia atumia ndigwa na thuri a ndigwa na ciana cia ngoriai nĩguo maandĩko moigĩte, na arĩa maherithagia ngĩa ciake. Nĩ mwaherithia ngĩa cia Ngai, nĩ mwanyarira athĩni a Ngai. Ngai aromũkũma, Ngai aromũkania, Ngai aromũririkania niwe mwene ũthingu na niwe mwene ũtheru. We nawe Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, we niwe Ngai ũrĩa twendete, na niwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na niwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Rekei tũhoe. Nĩ tondũ wa tha ciaku we mũrĩithi mwega, we woiga nĩ ũgũtambũrũkia guoko gwaku, nĩ twĩrirĩirie guoko gwaku kũgĩa igũrũ ritũ. Nĩ twĩrirĩirie ũtũtambũrũkĩrie guoko gwaku Mwathani ũyũ. Nĩ twĩrirĩirie ũtũgitĩre tu nĩ tondũ wa ũthingu waku. Ciana citũ nĩ ikwendia ciĩga ciao, aciari aitũ nĩ mekwendia ciĩga ciao, mekwendia menine nĩ tondũ wa irio cia nda. Twehererie roho wa ũkoroku thĩinĩ witũ, tweherie roho wa kwĩyenda na kwĩyambararia thĩinĩ witũ, no tũtambũrũkĩrie guoko gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ, no kĩage kũiguĩka, no kĩage gũtaũkĩka, no kĩrĩera-inĩ, no gũtikwaga aira a mũgambo ũyũ Mwathani. Nĩ kũrĩ na aira a mĩgambo ĩrĩa njarĩtie, nĩ kũrĩ na aira a ciugo iria njugĩte, na tondũ wĩ Ngai ona gĩkĩ reke kĩgĩe na ira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩwe ũthuraga aira a kiugo gĩaku ta ũrĩa wathurire Nehemia, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakena nĩ ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, ngacokia ngatho na ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ona nĩ tondũ wa hinya waku. Ndahitha mĩtambo ĩno thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndamĩneana harĩ we Mwathani. Wĩgocithie na mĩtambo ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutaga wĩra kuo, ona arĩa othe matungataga kuo na mana roho, matarĩ na ũhinga ngoro na matarĩ na meciria mathũku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe manyitagĩrĩra redio ĩno na indo ciao na meciria mao, ona kũmĩnyitĩrĩra na mahoya. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere, naguo wega waku na ũtugi waku ũtwarane hamwe na andũ aku. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru. We wĩ wiki nĩwe ũhonanagia, na nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda ya mĩrimũ itũ yothe. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marwarĩte na magakoma mĩciĩ-inĩ, ona arĩa marwarĩte na magakorwo marĩ mathibitarĩ matiganĩte bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Othe arwaru ndamaiga moko-inĩ maku. Ndarekereria hinya wa kũmohora mĩrimũ-inĩ, ndarekereria hinya wa kũmohora ndwari-inĩ cia mĩthemba yothe. We Ngai wĩgocithie na mĩrimũ na ndwari cia andũ aya, ũmarute itanda-inĩ nĩgetha moige kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai wĩkĩranaga hinya, kwĩ Ngai ũtharaga andũ gĩkuũ-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa mangĩenda kũhonoka. Ngai ndatua matua mega ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndatigana na mehia na mawaganu makwa, tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha. Njohera, wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na ũkahe muoyo wa tene na tene. Ngai ndacokia ngatho nĩ tondũ wa aya metĩkĩra kumbũra na aya metĩkĩra kũhonoka. Ndamahitha na ndamatheria na thakame ya Gatũrũme.
ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nigetha marute na mathomithie maũndũ mothe mothamaki wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Getwo Bishop John Githiri na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ngũhetwo ihinda kana tũkũhetwo ihinda nĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũngĩenda kũnyona nĩ ũkũngora YouTube-inĩ, nĩ ũkũngora Facebook-inĩ, no mũthĩ tũkĩnyitanĩra na inyuĩ hamwe mahoya ma hwaĩ-inĩ. Friday nĩguo mũthenya witũ wa mahoya, mũthenya mũnene kũrĩa itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Thank you Madam Charity. God bless you. Na ndakũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndĩkwĩyũria ndĩgũkũthino ndĩcwangĩũkai ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, ndĩcwangĩũkai ndĩgakorwo